Kwero atia jena uru weigwe wikare fo muno asante thini watafarira ya thafari ya digwa thank you no urore kamera ino utwire maritwa maku na niguo tukumenye makiria thank you caro hamari tojita wa jenifa wa kuthi wa muremi na muremi ni mutigaire na nyumete kirinyaga andu hetagwo kutus na ni thank you kwega ini kunginya haha nginyetie thank you ndu jenifa no twende kumenya watwira umete kirinyaga kundu gwitagwo kutus wathomeire ku muturire waku kurerwa gwaku kwahanaga atia guthoma thomeire thukuru itagwo kya Misere primary school kuma nursery school nginya class 8 kuma hau kuma hau na ni gicoka githie gikinya hara dakinyire githi kothi na ngiri na ngithoma kothi yakwa afu gikinya hau reto ni aciari eri my mom mere wajiku wa weru na my dad Ivanson Waweru ani ndimedetio haria mari kasoka ngaciara ni jona ciana ithano the first born then my brothers eri na airitu atatu na ni gatho kwika ni watwira ni wathire ugithoma ugikinya primary ugicoka ugika kothi warikia kothi ni wira wathire gwetha kana wathire na mbere guikara ku kirinyaga he darikia kothi yakwa ri ini dadhi agire kothi gitumanga nguo tondu ni ndekite oh wekite kothi ya gutumanga na ni njega tondu ni ndarutire wira almost kindu mwaka umwe hau ni hori tu ndambirie thabari ya gukorwo ndi na murata ndi na mwendwa na tukikianjiria thabari ya courtship wi mwaka ini ucio itangiri ni 1992 tutanakinya hau ha courtship wi thecio uri ugicagi kana ni umite kodi umete ndio gwito gicagi kukia Misere ndathia ngatuma nguo ngacoka kwa mamu koguo ndiaumite na ndiamenyete uhoro wa environment yaja koguo ndereirwo hau na niho ndari njui kirugu ya kutus na niguo hau niho ndambiriirie thabari yakwa ya gutigari ni ndauma mokoini ma my mom ngianjia gwithukumira na tugiikara na uria wandu wa bundithagia wira ucio na tugiruta nake wira kwa ihinda tugicoka tugigitigana uguo na watwira ati ni wambiriirie courtship koguo wi wira-ini waku ndi wira-ini witu no handu hau niho twacemanirie na Derek na hindi iyo twathiaga kanitha oro umwe so we are in friendship in the twambiriirie twi kanitha-ini as a youth members koguo mwathiaga kanitha imwe twathiaga kanitha imwe no twire rugano rwaku uria mwacemanirie mwacemanirie atia mugicoka riu mukingira into courtship ndio gucemanya na mwendo wakwa ri twacemanirie thiini wa youth thiini wa Catholic Church kuria ndathomaga hinda riu na thiini wa youth ri tugigicagurwo tugikorwo we ni treasurer na ni ndi vice treasurer undu uria itari ndamenya nginya umuthi ri kana gukoragwo na vice treasurer na kuma hau niho ri twacemenie muthenya umwe wa mithenya ri tugigitumwo thoko tondu twakiri na kaharambi ka yuthi tugigithie thoko na no nginya muthie treasurer na vice treasurer na no nginya tungiagithie nake tondu no ikangitie tumaundu twiri tutatu ri na ngaregera haha ri akiona ni ona chance hindi iyo na ithuĩ tũgĩkiumagara na tũgĩgĩthiĩ tũkĩgũra indo iria twagũraga na tũgĩkĩbanga ithabu ritũ wega akĩnjĩra rĩu rĩ ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ no nginya njokerie ciũria ciakwa na niĩ ciũria ciothe ngĩgĩcokia na ũhoro ũgĩgĩkorwo ũtariĩ ũguo rĩu ciũria ciothe ũgĩcokia na ũgĩtĩkĩra nĩ mũkũgĩa na ngĩtĩkĩra nĩ tũkũgĩa na courtship nĩ tondũ kĩndũ kĩa mbere ta airĩtu anini nĩ twetigĩraga mũno hĩndĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa background ĩrĩa ũrĩ rĩ nĩ ũretigĩra ndũgacemanye na mũndũ egũcoka gũthiĩ gũkũingĩria maũndũ-inĩ moru nĩguo koguo rĩrĩa anjĩrire we rĩ ndĩna bata na mũtumia ndĩna bata na mũirĩtu wa kũiga niĩ na niĩ ndangĩkĩmwĩra rĩ na wamenye thabarĩ no twanjia no nginya tũmenyeke nĩ aciari akĩnjĩra ĩhĩ rĩ kĩ twambe tũthome environment ũrĩa kĩhana atĩa na niĩ ngĩkĩmwĩra na niĩ ndikwenda ũndũ tũkanjia ũcoke ũkinye harĩa mũico ũthirĩre hau nĩho rĩ twakĩambĩrĩria courtship na tũgĩgĩtwara na karũgendo kau mwakotire for how long nĩguo rĩu wĩtĩkĩre atĩ nĩ ũkũhikio nĩwe twakotire for almost 4 years na aciari nĩ mekũmenya na kũrĩa mũciĩ kana ũrakoti chini ya maji tũrakoti chini ya maji na twakoti chini ya maji mũthenya ũmwe rĩ nĩ makĩmenyire tondũ harĩ ũndũ wagĩthire na mbere na nĩgetha moke kũmenya rĩ ngĩgĩcererwo mũthenya ũmwe no menye ciana cia gĩcagi tene cigĩraga na ngũkũ ngũkũ ikĩingĩra 6 na yo gakorwo kĩingĩra tondũ arĩ wĩingĩre mbere ya thinacara kana baba aingĩre mbere yaku rĩu mũthenya ũmwe ndiagĩkorire my dad nĩ aingĩrĩte mbere yakwa ĩ no nginya ũngĩkiuga kũrĩa uma
naho hau karo mai ma mwari taf ni kuhurwo tutekwenda kumenyekana ati nani gikinya handu nani ndo ndenda ku jeta ndeto cici mboke muno ri ndamuhithire muno no at the end of the day ri my mom ndamureheire we na gikimenya na gugituka ni tuguthie na mbere na courtship na twagithie na mbere na courtship ivyo he muthenya mundu ni haha ni kuoma muno tondu baba ni ngira mbere yakwa ri ni ndigwitikira kuhurwo ngicomoka na ndacomoka ngituika mutumia no horo gikinya hau we tabotige ugicomoka ni wacererwo muci ni ndacererwo ndu ugucomoka uthio gaikare na mwanake kana uguthie ku ni ndacomoka ri twathire guikara nake na ngikimwira ri ivyo na tondu ni ndikwenda harotera ndahurwo muthenya uri ungi ri ni gwakinya hau akinjira ri atakiri na thina ni ndakuria ni mutumia ndiretha na tugituika ni twaikarania na twaikarania ri ndirikanaga hindi imwe my cousin yokire akira my mom na ni njoe kuria Jennifer aiwa ni amwira agigiuka ni ngimenya uyu ndikuhingurira murango ni ngimenya ni gukira tugigikira no at the end of the day twaikaikara ni twagicokire tugithie mucie na aciari ake magigithie gwitu na makiuga ni ndikwa nyambe ngucokie hau thutha hanini Jennifer ni wora aciari aku ni megugwetha kana worire gwa kahinda kaigana atia tondu aciari ni mekurania mwana witu athire ku kaigana gucoka wiki imwe na ka wiki imwe uguo na ni hori to akicokire ndiu no amenya ri mundu hindi ya tene ri mahinda mau ri mwiri tu ona ngiathiaga ni wora wa kwanyu ri wathia gwa kahingirwo wahingirwo ri owe ni wari umathiere either brother yake kana ere mundu wao kana mundu ria me close nake na muri ndi na mugeni koguo ri ni erire so far so good ndiakorete mamu wao kuo no ari muoyo no matiaikaraga hamwe na mamu wao koguo ni erire mwiru wakwa niwe wanyitire ugeni kuu na tugigicoka tugikorwo tugituika riu ni twagituika ndi wa mucii ucio na riu mugwika atia kana gwathire atia ugicoka mucii riu niguo wire aciari aku niwetikirire kuhika riu oni no ni ndetwarire na ngikimwira rucio ni ngathie kugira nguo nditakiri nguo no turia ndathiite natuo uyu ku ndekirite o uria wari o uria ndari ni ndagithire na mucii ri ngigikora my mom kwari rucii-ini tene ngiumarira mam mena my dad ngimera mamu ni ndoka na ni tondu hari na mutumia murata wa my mamu ri akimwira we ndukambe kurua ke twambe tuigua uhoro ni niki kimwira mam ni ndathire na ndikwa kina Rook na nikuo ndi na uguo niguo ndiramwire na ngoro yakwa no karo he kindu kimwe ingienda kwira aciari he kiugo my mamu anjirire ruciini rukiari kiugo na ni ndikiririkanaga nginya umuthi na kiu ni tukugweta haria thutha-ini anjuririe atiriri ngai we werira kuhiko kwang'ania nani ngimucokeria no tondu hindi ni twonaga ta mithako na ringi tutirerewa ni maundu ri ngimwira iku niku ndona ike igithio nae ndwahikire guku kwa baba so ona ni ndona njiki atia ike ku na ni aririe maundu mari mariku muno mangiita ngihota kumagweta muno no at the end of the day umuthi ni nyonaga what she means koguo agigitikira no ni gwitikira kuria kuraihu tondu na umuthi uyu nginya aciari atene maugaga atiri tuguthomithia mwana kana tuthomithio nigetha goka gutuguna kana tugwika uu nigetha tuike uu nigetha mwana uyu agagutegemera we wi karo mamu wanyu agakona atiriri nie ni batie guthomithia karo nigetha karugama nani obvious ona tene oro uyu ri aciari angi ni metikagia atiriri ungihika kundu kwina thina muno ri yani aroraga environment ya mucii uria na akarora riu akona hau ri no ithuĩ tũti understandaga no kũringana na ũrĩa mũgĩtwaranĩte ri ĩkũbidi etĩkĩre tondũ nĩwe wecagũrĩra koguo arĩ o mũndũ wa itũũra mũtiĩ gwitũ kwarĩ mũrĩmo ũrĩa na kwao kwarĩ mũrĩmo ũrĩa koguo no mũkuru twaringaga tũgathiĩ kanitha twagĩthomaga kũmwe tũgakorwo ũguo na rĩu nĩ challenges irĩkũ wacemanirie nacio wathiĩ kĩhiko-inĩ nĩ watwĩra nĩ woka mũciĩ nĩ wĩra aciari nĩ metĩkĩra na nĩ makũrekereria wathiĩ kĩhiko-inĩ nĩ challenges irĩkũ wacemanirie nacio challenges no nyingĩ tondũ nĩ twanjĩrĩria thabarĩ ya kĩhiko na gwakorwo wende wĩra na nĩ mũthomu we nĩ warĩ mũthomu mũno nĩ angomete na akahĩtũka no nĩgetha tũke kũhikania rĩ ni athiaga he kothi athia abuatagĩrĩra gĩtuo kĩngĩ nĩgetha ingĩre kuo rĩu nĩrĩo atuĩkire tũkũhikania nĩgetha rĩrĩ ndigagũtigio ũĩ wiki na ndingĩingĩra wĩra ũyũ
diko hata kuingira joke ngoro itari na mutumia kwa gu chari jesi si anjiriri oro hau tondu kindu kia mbere ni ndakura mathainiro ndekuo soronga jikundi moi kwa gu ndakura fathainiro na brother cici yake mathainiro ni gu ari ku thaicio mathainiro ni ngirwo ni my husband matiganite na fafa wao 1985 kwa wale sukuru Wene wele wale la kimwana kireki yao kenini. Wene wele wa onagithoma nginya secondary school. Oimaga secondary school mahiga koka kuthifarua. Kana karimia. No niari hagiro. Tutungi complain. Niari hagiro fithini fafa wao. No the means is ya keri. Wene wewe kagatia. Newe waloraga the brother. Na niwore eri hirari fea kiki. Na kwe madhira ido shiake shia gushoka. No God is good. Niari kirie. Na githo mana kirekia form 4 kogo ni dia ko jama mathainiro dia mukorire no to ikaikarite rira aiguire murwe ni ahikania ri ni atuceragira na tugikimenyana na gikinjitikira na tugithie na mbere na muturire no after that na tugithie uguo ni ndagikigia kana ka mbere ndagatua fathainiro no karo na gutu mwana ucio fathainiro ri mwana akwa ni ndamutuire rito rira ndamutuire Nori tiake ni fatha inro. Mwana ucio ni agereire ruo rwari ruritu muno, ona ni ngigerera ruo rwari ruritu muno, tondu agigetikira niwe mwana ucio ni guthi athiaga. Tondu augire riritu ria ndamutua, wenda fati ni gwitwo guo, no ni ngitua mwana ndiari na nia irikuo nemwe, ndari na gutua mwana tondu ni mwana tondu ithio gikuyu most of the time to ni magacia na kuringana na uria urona. Niguo. Yeah. Koko ni aregete ritwa. Ni aregete ritwa ria mwana ucio. Nekibidi ona kuria ndathire thibitari, ekibidi my sisters matumane muce matume my husband, tondu thabari yake aja hau ri, sister ni cioka, brother ni cioka, na tugikinya handu ri tugituiko na tutiraiguithania. Reuna? Na sister yake ni wa sister umwe, na brother cici yake twakinya handu ni twahana ta tutaraiguithania. No ni kiundu kiathiite na mbere famili-ini, no nie nderwo nginya nginyo iria ri ngikirega. Tondu riri karo ingikumenya muno ri na nyone tutiratwarana ri hari urenda kunyingiria ndikuona faida ri ndigwitikira ya kugo na thaicio bado uri oke new kihiko-ini ndikihiko-ini na ndiniu na ndina ihuria mieri ta itatu ina uguo ya riu ni warathimwo na kana kamwe ndarathimwo na my son ya no watwira ndari na wira thaicio nawe ndwari na wira na thaicio muraikara itura rimwe kana muraikara the same compound na you are in laws compound. How was the relationship back then? Relationship ya gwikara compound imwe karo ni nditu muno tondu kindu kia mbere riria mwi compound imwe ri he wiru ukoragwo ku thiini wa family na wiru ti hindi wanjia he mundu we wiru muno he mundu ngiarona ni ureka wega he mundu ngia gugucochera he mundu ngiarona uyo titawe ndendete ndendete turia no na riu kuringithania andu tondu ringi ri he njuge ta riu nyingi tutiariagaire mugunda by then twathiaga ibarua na my husband agithiaga ibarua na ngai akikimuteithia agipasu akihota gukorwo e mundu ekwa construction ni ahota guthoma ato ahabundithio ni mundu ahota kuingira na wira wa miako atuika ni mundu ungihota kurugamia nyumba akeakira koguo akigithoma kothio kuhitukira mundu so riria thomire kothio nio twakiriagira so nona riu ni gwakinyire handu uyu o makirehe thina muno ni getha tugairwo mundu hake hake niguo na twagikigairwo tiki mundu e nyina na mugunda wake nyina nini tondu tiku foso da foso to kuhika karo ni itua ndatuite kuhika niguo na ndatu itua ri ndatu gutuika mutumia na ningikinyita my husband guoko na kiagikorwo ni mundu wanyendete ni mundu twari ku tiship na to husband tu he was my best friend a friend mudu wa umanukanagiria ngoro na kiagokaga kumanukaniria ngoro oguri uria ni ndatwikire we ni athie wira ucio na ni ngikigwa mugunda ni mage karo ngikora ni ndirari ma muno ndina ngombe ciakwa ndina maundu makwa riu ni ndatwika ni ni deruga mia ringi ni ndiraka mairia no ndu ucio tiake ni utiake na kwira no kwa wonge atakenaga no ndu ngimenya no riu ni uraigwa ciugure mundu araikia na ku na tondu ni wakiregire kuingirio giterengeini kiria gia guthi mwena uri ongi ri ama Christian no ni ndarega kiterengeini kiria ti kuga ndiatwaritwo ni ndatwaritwo na ni getha njuke kurega therie hau ni ndatwaritwo na ndatwarwo kundu tuthie tukone no guthi kuona ni twakorwo uria turona ati ni mundu turaingira kanyumba wirwo maria wirwo mwere wirwo maundu meri matatu no riria ni tondu ndiamenyaga ri uria wandwarite ngimuria atiriri hai
Nie ndi ndono gagoti nie hanini aragutwara niguo ki nigetha tukamenya ati kire kire ya mucio yo kire kire ya gagiki kingi no ni hakwa ri gwito kiumo giakwa na kihumo giakwa ri my mom ndirenda iwekete undu tocio ndona tungiona gondu kana turware tondu twanakirwana twanagerera maundu marito ona background guciarwo twanahitukira maundu ndito ndona ga mamu oragira nyumba ine ya ngai kogu diria ndathie kuhoya gucauri kwa my mom ri ngimwira mami ndiratwaritwa haha na haha na kuhana akinjira ndakwira atiriri mwana wako tena yurage kiaga maundu tamaya uragira nyumba ine yanga nyumba ine yanga na niku mahoni no ni ndagitumirwa thuthini wa mucio cio up to date na thaicio itanakinya hau ri thaicio ratwaro maya mothe kana wakwira watwira wina ndio ndina nda ya mwana cio ndatoro ya mieri tetatu ndio ndatwarirwo ri giro dunake atwiragwo guno amenye nwaregana nake so anaku agakuingata agakwira gukukire nigetha nani ngwire nani ngwire ngimira acha nithi twanganga noguo ri ngiona haha ni ndigute ni ngiuma na ngithingira muthuri wakwa ri ni kuma hau ni ndarira ihuri yakwa na ndarira nginya gwakinya hindi ya kugia mwana ani ndakigia mwana ri tutiagitiga noguo Na wada timirona ciana cigana kana wada timirona ciana cigana. Ni ndiwa ciana igire. My son Nicholas Macharia Murimi. Na ni ndimwendete mono my son yo hari ore no ndakugeithia. Na my daughter Nesta Ruguru Murimi. Na icio ni cidara thimirona cio. Kuma hindi yo nginya umuthi ni cio ngoragwo nacio. Yeah. I have my daughter in love. Haya. Kugo we mwite shosho. Daisi ndimwite shosho. I have my daughter in love ndimwendete muno. Tutana kinya hau tondu ni wa njaka. Atwe mwite shosho na ni kuhana. Yeah, we are still sweet 18. It is then by the grace of God. Yeah. Glory to God. Ndune twa challenges isho sho the ora hitukira wiki hikoini. Ndu akinyire handu maybe ukirigret ukiona utigo deshiragia kihiko kana ware prepared in any way. Karo kindu kya mbere ri. Kiringi kwira ri. If you have you are afraid. Kana kuro wina Fred to muthuri tu but a Fred mundu cio ni agutumaga ugie na morari ya mutu yake ya uri urenda gutwika tondu kindu kya mbere ona tungionaga thina riki atikurarira tutanararira tikuremia twanathie kuremia no muthuri wako ari kindu kire gatumite ngureri ni ndititu ari kindu kya mbere ari responsible na ni mundu wetete ngai na turi akiriri ona ngiakoraga maundu maritu hite muno tondu ringi ni urumirwo ringi ni ringi kwe mundu ukuthiritenire ni ukaga kanjira it is only me and you na kiu ni kigia tumire nyumiriria thini wa kihiko na ngakorwo thini wa ngoro yakwa ni ndamwendete bara cio the when we ari yani ari ifuri ateithitio ni ngai rest in peace my beloved husband nitigwa rugano rwaku rwa uria mwacemanirie na ni watwira uria maundu makiri thini wakinya haha no arathimwo na ciana igiri muri o kuu hihi mwakinyire atia Nairobi kana mwekire atia mugioka Nairobi karo ni karugano karito na ni kega tumiririo no cia hau ni gukinya gwa kugona Nairobi ni gwikora ndekorire na ndiekorire na njira ya ati oro uguo kwi mwaka ni 128 after courtship twaikarire na my husband for 13 good years arwarire ndwari yari ya na ihenya muno ndwari ona itamenyaga na kumitariria nginya umuthi na arwara ndwari iyo ri ndang'ang'anire nake kindu almost 1 month na ndang'ang'ana nake almost 1 month hagatagatiini ka mweri umwe ri hari haritu muno tondu athiaga one ndona gathi hospital thibitari akanjira ai umuthi ndathimirwo ndero ni typhoid oki ndathimirwo ndero ni malaria gukinya handu riu ni ahoteka biyu akinyira handu akiremwo ni atia kana atia nani na tondu riri andu ni guciaranirwo muciaranirio ona maikaro uria maikarire nie ndiamamenire ona twarua mbara ciake mucii tondu ni ritagaga ndiamamenire ndathire he mundu he murwa nyina uria mukuru ngimwira riu ri nani ruku ri ni aremererwo ni mwiri ndenda mundu aingi tumutware thibitari ona korwo no gwagithirio uguo ni twethire nganya tukimutwara thibitari njitikirie nyambe kurenge hau tutanakinya haria arwarire tucoke haha thutha Nwa za timona ciana igiri na mwigishagi muri
Shughuli ndio ile ya ditu muno. Ndeta my brother, brother in law, uri amukuru. Tabu kwa hita twali na tibio. Kimura riye ni gwathio, ino ni munyarwa dire muno, na ruru ria na ruru tutikumiriria. Kijira we uyo ni tugugithie, no we na besa, ngikimira besa tije nai, tutigithie. No ni bari na ngari, na ndu mucokagiria ngatho, ni atwitikire, na tukikimutengeria thibitari nene ya Kiria General Hospital. Matoki kinya thibitari ri ya kiro giwa ni ndagitari othe no muthenya cio ndakomire toinukire nake tugu kintu gicoka nake heyo dawa no afto na kuheyo dawa karo ri muthu no kwihiriria arehiriria tukiandikirwo matunda tukiandikirwo indo cia iria ririaga tugu ti mundu amenya complication iria nacio ni njui ndingihota gutaririria tondu ndingihota kumenya kiria giathiaga na mbere Rau ni mwacoka mwishi, ni mwadikiru matuda mashio mwote. Hihi dagitari mamwiriri atia, kana nikido hihi ya koreto arete, kana nikigwa dhire na bere. Karo, wakiti uvuwe, kumarapa, kena juli. He mudenyo mawane venya, kabe nidari mwobi ya thara, nidari ya gathoko. Nidari ya gathoko na anga shoka. Mutumi ore ore, otore atumia mekaga. Mwini du, no ginyo, musapoti. Yini tuwakirika nite na kaheru dharu. No muthenya mwa mithenya ri kwari kahwaini ni okire na kadithi kari ka green na kikuniko kiari kia gikirait daku na kadithi akijira ena safashi ni okite nasi na safashi shiri akijira atiriri ndoka nasi umuthi ndoiza ndimurehere kindu tungiri ndimira hehe ona ciana ni ikurite safashi na kiakorio na cio tugwikite atia tukurugite tondu my son ni endete safashi muno munini Kijana mama sidea utupikie chapo. Gimira ni sawa hata kama nimechoka. Risiana ni mabia go boma ni maramenya. Gimira ni gurua. Na ningikigori kota mutumia kikirugira ciana ciako. No fafa wake ngio kindu ithare athaigiriri. Akorie ciana ni 10 na 10 na ni kadithi kareta ta mutumia ni ni kumwaura da mwaura. Gina kadithi kena safashi nyaki jira cio I. Ona ni cio tukure gimira ciana ni 10 kijire ahe umuthe magikomire tene atia ona matinaje tene tondu yari kawaida kao mangia komire mona papa wao kimiro muthe ri na kana magi guthakite muno shukuru na tondu dina tida ri no kija kire mangi gikomire tene na mushini tiku karo ni da donye safashinya mure gwaria de mbere ya ngai safashinya na ni ndaru gete gitero kya dengo akijira de kuria ici citu ndi mwikire gitero kya dengo warie na ki ngimira ihe safashishi ndukuria Desi ngurugite umuthi ona wenjoy kira ngurugie ngurugite akinjira ihi we wiciragio horo wa kurogo gutindu ngiriciragio nimira ihi my dear ngiciragio guo no thamiri yakwa ri ndaigwa yarega kogwo we uramwira ndakari cio kana cio ari cio turi cio yakwa kawaida ona ngiruga irio ri muthuri ni okarega guciria ri no igwaga ute muiganire no kagerio na kumuringiria kafangiru mona cio igire at least akikejira guo rikuma hau Niho nda yake yehirira. Kurio ninda on and out, in and out, nida. Ya, after icio aria. No ni aria na nite twagithito na twagikoma. Rucine githi tiathie mawira make. Kila mtu aende kazi zake. Ni ndagitigo mucio kawaida. Tondu thaki mathoko ndathia thoko tu. Mandi na thazi. Kogu mithenya no ingiri, ni ndi mawira ni makwa ma muci. Muthenya umwe ni hokira kingi na ndeo yakwa ri. Kuma ndarire safashi ri. Ikimenyaga niki ithiaga mwena umwe kaigua ruo mwena ngimira gwika guo thiĩ thibitarĩ hau nĩho kara twamenyire my husband akĩrwo rua thiake we na typhoid akaheo ndawa cia typhoid karo nĩndakwĩra hau nĩho ambĩrĩrie one doubt kũrĩ o nĩ nda ndetaratigithia na ũndũ ũcio nĩ wanjĩkĩrire ruo ngoro nĩ tondũ my husband nĩ kuma aahikirie for all those years ndĩthaigua nĩ arwarĩte kana ena handũ haramũtura Rĩu ũndũ ũcio nĩ watũrigithirie mũno rĩu nĩ ndamũcukumaga mũno tũthiĩ thibitarĩ menye nĩkĩ rĩu no mea obvious mũndũ mũgima ndũgũtinda ũkĩmũtwara tondũ nĩ arehota gwĩtwara athiĩ gwaka akanjĩra ndaheo ndawa cia typhoid akanyua igathira agakorwo nĩ ehirwo mũno itina ta rĩa mweri ũmwe ũguo na mweri ũcio rĩrĩa wathirire rĩ mũthenya ũmwe ũtukũ nĩ rĩa ehirwo biũ ĩno ndetĩrakira akorwo nĩ kahinda kanini nĩ kehire biũ na ngĩthiĩ kahinda kanene Niyo hau niho twese nda decide yo nita mutumi jiga atiriri ee asa niku gutwara thibitari ona akorwo ni utuku niho twacaririe ngari tukimutwara Kiria General Hospital na brother yake na twakimutwara ri athimire indo ciothe gwituka gutirie kindu kironekana o ndawa icio arathiaga na mbere kunyua ri akiongererwo ingi tuicirwo tuinuke nake na nitwagikinukire
wagicoka mucii nidirikanaga muthenya mawe Friday na Friday yo niyo rekwa kiri guthuku muno tondu riu niwamenya riu family guti mundu arambutha na ndathii ndaumagara ndathii thoko ri makamukora ringi ukaigua ni aroka akanjä no ndamuria nu kwirire ndekå njä ra akanjä ra aroka akerwa atä rä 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 u nawe rä å gå kuä ra haha må tumia waku nä å mwendire må no nä å må tumbä na ndarakwä rå mbå ria må tumia waku na nä gå kå raga gå kå raga nake akä mera ekiugo kä u nä kä acokeria akä mera atä rä rä akorwo he kä ndå ndamwä ra må tikanahutie må tumia wakwa tondå tiga nä we ningä akuire tene må tiå ä ma na tå geragä ra rä u nä kå thiriteno arathiriteno niä anyingate njehere madiru nake nake akä mera ke ndikä mu niä ona ingä kota å må thä gå tä kä ndå gä akwa må kahutie nä cia må tumia wakwa agä ngä rwo rä u nä na tondå nä agä kå rogire rä å gä tä kä ra nginya kå må he certificate ya kä hiko rä å gå gä kua akä mwä ra ona akorwo no ngweta å må thä njå ä nä wondeithagia nä wongå ragä ra matunda nä wongå ragä ra inä nä wongå ragä ra kira kä ndå gä othe no ndagä kenoka tå kiri tå ramenya kana nä ribabä ri nä nirä na thä na no mwä rä wake no å rokorwo imbä te mwä rä å gokorwo å gä cenjetie ona arä a matunda mau ona arä a kä å gakorwo maitho nä yerå nä arathiä agä cenjagia no ndirikanaga må thenya å cio mwa Friday rä anjä ri ngä må thaitha må no gå tware thibitarä ngå cokia thibitarä akä njä ra niä ndiuma haha ndaheo maguta ma må cia hä ndä ä twathiaga kagre twarä ega na I thank God tondå rä rä ona nä tå mendete må no tondå nä manyitä re itemi ona å må thiä nä ngathaga ngai nä å ndå wao akä njä ra niä ndingiuma haha itahakä two maguta ma må cio nä må bä mä ra å guo noguo niä ndoire o namba ya thimå tondå na niä ndarä secretary wa mwaki witå na ndarä wa nä twathiaga å guo nä ndahå rä a chairman akä ingä reke tå hå rä re batha goka rå cio nä na njokerie ngai ngatho tondå chairman å rä a wa mwaki wa ihinda rä u nä acugurikire na batha gä gä ka Saturday no Saturday okarwo må bä agä gakinya niä ndeteirwo nginya andå a itå ra må thuri å ngä wahä tå kaha ndingä ririkana rä two maingä re nyamba mamenya å rä a ndarä gire gå twa ra må thuri thibitarä arenda kuo nä brother ici nä rose kwa ihinda rä twarä tå ikarä te tå bagaä te biå gå tä må ndå wendaga kuona å rä a å ngä ona gå tä må ndå angä agå thikä rä irie rä u niä å yå nä ararä ra å yå nä ararä ra bathainä rå nä wao nä anyingä rä ire ä niä nä nä ndarogire mwanake wake no ngwenda gå theria niä tinä ndarogire my husband na ndihotaga gå tarä ria tondå nä njiguaga ruo ngoro-inä yakwa tondå gå tiä kä ndå kä ruo ta gå tigwo nä mwenda wa må ndå na rä rä a akiugire å guo rä a batä rä a å kire rä I thank God onakorwo nä atutigire onake arest in peace abanjäkia nä wokire akä må he maguta ma må ico na må thenya å cio amå heire ma må ico believe me or not amwä kire deliverance indo iria atahä kire ngä gä cioya ngä ciä kä ra handå nä getha tå twarä ra borotarä tå kamenya gotinä tondå atahä kire kä ndå kä ahanaga green kabica kä ndå gä ona nyingä rä u maiå rä te hau matå rigi cä irie å guo maranithi yaki nä ndaregire kå må twara thibitarä twä nyå mba gwakwa twä niä brother ciake arä a marä ho na thuri arä maitå ra metä two makä hä tå ka å guo moke mone nä ndaregire gå twara må ndå ä thibitarä no å ndå wa umwe karå ngwä rie my husband was my best friend amerire kai ndä mwä ra akorwo he må ndå å tå ire å njigä te å ndå å tirä rä ire må tå rä re wakwa nä må tumia å yå aheaga gä a kå rä a agathambia na akanjä ka maå ndå mothe marä a mabatarä te no inyuä hatiä må ndå å menyaga gä tå mi nä kä gå tiä må ndå wä rå mbå yanagia no gå tuona må tuonaga tå kiuma rå ciinä ngai wakwa akä njarä rä ria I thank God for that na rä u hau nä ho twambä rä rie tågä gä thiä thibitarä o ngari o yo ya batari no yo ya må kuire after kå hakwo maguta na batari agä ka maå ndå marä a magä kagwo agä ka maå ndå marä a mekagwo na thiä tå gä kiumagara tå gä thiä thibitarä nä ndatiga ndagä kanyä nyå mba yakwa tå tiagä thiä thibitarä my husband athire akä andimä two ciä må ciä ndacitiga magä thaka no kahä nä kanjå ria mau kwanda ndi cinda nä nini ngä mwä ra baba nä kå rwarä a må rwaga kä njä ria na rä ä nä agå coka ngimä ra nä agå coka gä kimå gä rakä mä na ndad tutakå nja kå kuona keco niä nä twagä thire thibitarä na twagä kinya må rango-inä wa thibitarä kawaida tå gä kä amå kä ro na nä twamå cukuma brathainä rå nä nguniä ndina må tiga ndamå ria ke ngwä re o tå rä a njocio erire o tå rä a mose erire inyo mwathani agkorwo tå tigå thiä nawe niä ndigå thiä niä nderia brathe yake liwe liwaro kana ndä må ru kana ndä mwega må kå rä kana må nyambe tå tirathiä twä kari nawe
ni digo di utari ko. Liwa liwaro ni umenete kana du menete to tigo di utari na. Na ne wagi teki ni nes ku mino na di kengi ra gadi na togi di. Togi ke musukuma. Wakinya toki na da gitari ni ria da tiri di ga zari na shi gu te na kara tabire. Ge mo rafta di si ata hikire do shi. Ata hikai. Ni oki da na fiki amukiro na di tika ne ku anti meto. It was on a Saturday. Andi meto Saturday ni te digi shoke na musi ma dama ya mangi ma hwaini. Ngiki kora ciana ciakwa na ngikimerore gwathie na tugikinyanya na andu acio hau na brother inyo ucio mukuru twakinyanyia nake hau the following day ndaumira thiete kuona murwanyi na thibitari riu ni njini fakuwa mutharaba waku na ni ndake ukuire na ngira ngai ahe hinya wakwa ukuwa tondu nake ngai ni ahotithagia mundu kara na ni ndagithire muthenya wa Sunday my god mom uria wamurugamiriire uhiki ri niwe ndahurire thimu ngimira mom your son ni adimetwo thibitari na ni murwaru fiu kwoguo my god mam okire na ihenya muno akinjitika thank you mam haria uri ngai wa moya kurathime ose my dad ngai wa moya murathime muno muno Mr. and Mrs. Mwaniki ni ndimendete muno na kuma hau twanyitire rugendo ruu na my mam na aria angi twacirikaga na maita charismatic renewal ngikihurira iria tatugu tondu nakuona no ndagite cio ndari wa praise and worship na ni manyitirire na undu munene muno koguo Sunday twaroka ri tugikora my husband ni aracugurikirwo ni ndagitari oro wega no mathaa magikinya ma kiroko ari na ruo ruingi muno tondu ni ndarokire kiroko tene nigetha ngikimukoya o ta uria mundu aria wagithitie mundu wake ri ndukumutiganiria nake mutumia nake ngikimwira mutumia ucio nawe ri niona ni rucio ni athimite rucio ni agukaroka gwakwa tene uthii undorere ciana ni ndamehokeire mundu wanja tondu hati mundu ndingiamehokeire thiini wa family tondu gutii mundu gatene na mundu tuikaraga uguo ri mundu egwake ona kwa ni tutinirio kamugunda ri ni mundu gakagaku na makinya 15 nyomba ndwari wake uguo nyomba no wake uguo rutero ikamugunda kana ni kara hito ni mukara ho ni kae kakagima nginya kianda ni ndathire he mutumia wari murata wakwa mama ngiro but may god bless you kwa ihinda riu ni wambitiire wira wari muthaka akwa ndiano na hinda ya gukwira thank you no ndoka wa kiheo tv uka ni ukona umuthi kana mundu ari muona amugithie na mwire I say thank you so much utumia cio an lo da motivera cio na cio ngamwira mama ngiro bat uthi ukirie niko na ukirie nesta indo cia cukuru ihana na sai ihana ukire omahe no ma umukirie mathie thukuru kana mathie kanitha na ni andeire ni ndatekire muno ni undu wake na nganyiha nkimwira ni thank you na ni andutiire wira ucio o ihinda riu agikithia kimokiria ni ni ndirokire tene tha mugwanja gikinya karo ri my husband agikorwo ri ni twona ta kuheo rutho na ni mundu uhonire ni mundu uraria tutugatheka no kuma ithaa ria tha inyanya uria andu mathiaga break nigetha muke mone mundu tha ikumi my dear friend ni ndakorire muthii wakwa ehiirwo ni ruo ni gukurumana arakurumana thi ruo rwaingihire biu ndaigana uguo no riu karigwo atiriri ukwira u na nigetha ma understand uria gwathire guti mundu ungitariria na nikio ndindaria undu uyu ona hati handu hangi ndindawaria ona ndito na kana mai mamuti mundu wamenye uri wamenye uhoro uyu no let them know now ndakorire ndaigana uguo ngiria ngithi kwi ndagitari riu no tondu wa ruo ri na ningihe hinya na ngai akindeithia akihe hinya ni ndamunyitiriire na ihinda inene ngicoka kwi ndagitari ngimuria what is the problem akinjira riu muthuri waku ri ikubidi tumutware Nairobi hospital nigetha athimirwo cancer athimirwo mirimu ino minene twone niki kiramuria ngimuria riu na Nairobi ona ngijira ndioi ri ona ndioi yanjagio kuri tugucoka twike ati akinjira ngai ni egutuonia riria my mom okire my mom god mom okire ri ngikimwira ndagitari uga uno akinjira ndukamake niguo tugwika bora matuhe wiki ino itigathio tutamutwarite na ni ndetikirire na ngikimwira tugikirwo tukiria thabari ya kubangirwo riu niwathie arorwo nikii kina thina no oho process-ini iyo ri ithaa ria thaa inyanya ciakinya thaa kenda ehiirwo fiu agikorwo ni kwigaragaria aregaragaria ona guti mundu ungiumiriria ona aria mokite kumwona ati mundu ungiumiriria ruo ruria naruo ona mundu akamurora akauma nja akiriraga ni gwakinyire handu ciakinya vinasa aria mokite twari gikundi kimwe ri na muthuri umwe akinjita akinjira Jennifer
ni undu waruo ruria ri na tondu anyitaga uguo akanyita kariga nani ri na ni furani na ndari na ndarutire ngimutigira gitandaini akimiga haha tondu ni aregete ni aregire nani uguo nyoki yakinjira kiriri Jennifer nikuma haha witikire maundu ni maya ni mere we ni urutete wira waku ndagitari ni marutete wira wake no nawe witikire ngai arute wira ke ngimuria wira uri kau ni dah guru tamu do, macam dah nikir, gimu dia wirori. How comes? Gaya ke asal kaya kaya wirawati. Asal wirosi wakari, tidak isyara urita. Apa ni dah lega, mana dah lega? Tua bisok kira di mana tu kiho ya. Wen ni lega nani fiu tu do, nato asal kahare ni lega nani. Dah mule digital jenuh skit, dah mule kira dah giri ogu siotiku. Nanti muka. No, kumuti hari, dah muti kira karu, dah muti kira hari juri fiu fiu fiu. Nani kira muti kira angkai tu berjaya kira dah lega kuni doa siana. At the end of the day, netu agi diri na tuwi shoka, na niki kuma. No rosi ni rada, jadi kana kama dia kita dah kenda ni dok kiri je. Siotu ku, ni dok kira dah kenda. Ini neta kiro tu, kira neta kiro tu, kira mudu ad, ay oka agi dia. Kimi lah hi, nyura honi de. Ni na ni kimi nyaha, kuma ne kuma. Karena dah mula gitu, na neha ibu. Dah di dalam agung punya general hospital tu, dah kini ramai drone mau dor, drone gali, no no drone nego kiri, no dah itu dah inyanya siot tu ko, dia bata, no aku kini ha, nak kira gue secondary ni, kira gue secondary boys, indah sama ni dia nanti, indah sama ni nanti, tapi macam jodoh dia tu, madam, gua mau aku gua ada waktu kini ha, itu tu mikola, tu tigo Korea, al koran wanita seraku mau aku gua ada umur teri, nawa kini ha ha ni, tu tigo Korea. Makin jauh dia taruh rasa ya, kira rasa dia. Karena dah kau jadi dah, kita nanti lagi ke Spotify. Hei, gimana? Makin jauh nanti toko kumagaria, toko kinyo general hospital. Gimana ya hehe, di nomor walu kita ada. Makin jauh dia mau. Kita fefa yang gaya itu lori aku le. Sometimes ni jaga. Gimana ni mau dulu aku akan metekuo. Nanti ada tujuh dia hehe, rumah noy. Nueta adi korora. Ni mana magari makai ginya geti ni adi vitale, nama gisoka. No dia lejuh kan ni mikora. Dasoka aku menya ni mikora. Tu ibu mum umane orang gua, ni malado mai koru kita makai ya. Gira muadan ni degi. Ni dia teraje. Tadi le ninggali kita murago. Nanti tadi kiri bukan ni modu arah, modu moruari. Tapi kuno gila ma mukira modu. Gemera ini tu aku kono moruari aku. Aku kira taruh dah awan ni dah asyik kan. Jikalau ni baik kami memul. Makin jela ugu etera, saya kini di nasi rami tu ugu kuhin tu. Ini mana dia hahan di dahoh. Nampak ni dia ugu kuliah di ini membu aku. Oi, oi. Tiada lagi. Jika oi, asa. Jika etera. Kalau ni dah jadi kini di nasi rami kini ni dah jadi. Nampak first dah kita lewat ni dia ni kamu one. Nampak ni dah kau jadi my husband. Alah kita dah kita anda ini kira dia ramu tiga tak kira kita apa kita makia. Kiri dah. Oi modoli. Kayak agi dia aku. Nak cakap apa rumah noraya kini jira kiri, murorian na hawa boleh tak kalau ya kiri tu, ya kiri tu, ya kiri tu. No, undora wali fani ni ameni de. Kini jira guy, my dia hawa, wah, nuah kai, nuah kan asyik na tu dia, tapi saya tak faham tu radio mo. Jadi kalau macam mo dia tak faham tu radio na, kena ni tak undora, uhi dulu dah ni tu gosip mata ino, ino ke. No, kini kita mata was ni, kita muaya, kita muda kita ada ino. Oleh wali hamba mau faham di mana ada diri, tetapi kita melaya, lalu mana rosine, tetapi mereka kita anda ini, kalau mereka kita anda ini, kita jalan mereka agama konya, no mereka hendak enak tafadil juga, enak tafadil tu lagi, ini kasau ngiok karena siapa negara itu dia, dia melaya he, umur dia lebih kuru, siapa itu ku, akhirnya jawab, mana itu kuru, misal, orang orang itu kan orang godi, cuma dia, no mereka ni dia mereka, dia mula niok dolar dia tu, kenapa orang nengok kuira? Kalau anda jiran korai aku ayah nama, no no, belum tu kau ni modal nyurai buat buang korai, jadi umur dia. Aku jiran kebetulan berada dalam badia, ohure, na mau demai mau demo dia jadi korai. Kita mula ni sah, ni nanti kita jual tu mai, demo ohure, demo badia, demo sejia. Nanti ada modal ya tulis tu. Nanti nak jual mana jual demo, no le, tu dia terus punggung. Tapi ni tuan ni je era, tu juga ni rodal lah he atau induk he. No, orang tu hari ni, akhirnya jadi orang tu on dulu yang berkali, he nama orang berkuira. Siapa yang sih aku ada? Ni kot dia modal berkuira, ini sih hokir. Siapa sih aku ni yang berkuira hokir? Kita ni nanti, orang ni mesti ni awak pun ni ni nawas siapa sih aku? Turi aku. Ni orang dah di, orang korang tu radio modal, orang buat untuk gaya cara,
umenye no ringa to gwito gutyo mundu kwendete kimuri ate akinjuria ho ahuni hori to akinya akidali gi ate nge gwito gutyo mundu kwendete ndamucokeri gi maita matatu akiranjira ate gwito gutyo mundu kwendete na nini thafari ndirathi no gwito umenye ari gwo gwe thibitari ari gwo gwe gitandaini.